Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũthiru rĩu, ene nduka mwena ũyũ makĩria tauni-inĩ ya Naivasha, makoretwo makĩhinga mawĩra mao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no magĩũka kũhingũra rũcinĩ magatũngwo nĩ kĩmako, thutha wa gũkora nduka ciao ibunjĩtwo na gũkaiywo. Ira rũcinĩ ngĩũkĩra, ndĩrakora mĩkore mamorete rũthingo, makaiga thĩ, magakuwa gas 17, ciothe irarĩ na mwaki. Na marakuwa indo cia nduka mĩtu, megate iria kirendeti na thigara ni jiro machine igere cia go printer that is cia imwe ni kindu 45 iyo ingi yumaga 35,000 camera digital camera kindu around 10,000 riu ndirona estimated ona ciroka kindu 2250 nginya 2300 kurereka ati aici aya mararenga mahiga ma ruthingo makaingira dukaini na gucoka gwithara na indo itiganite itura ria kabati rikigumirwo na njira nene ni uici wa muthemba uyu kwe mweri 31 March ndokire na ngeiyo duka yakwa ikirutwo mahiga matano gikora jietwo mesere duka yothe yari hate ruthingo roro murona ruhana uguo ri rwahanaga ruria ni ruone ka point so ikinya ri ando ire ni ria kuhura ruthingo roro ruothe plaster ugo murona ndiruhurite plaster ngicoka tondu murika muici ri ando onaga ri ire ya watu wote nikajiwekea ire ta Ona gutuika ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni ikoretwo ikiribotwo kaingi aikari aitura riri ria kabati maugite ekinai aya marahuthira mahinda ma curfew gutabania ciiko ici Mathaa ma curfew baithetwo ngiuga ni ndirona ta ejego guo tondu no hindi ya gutari curfew ri he adu aduthi mangia hithukire maigwe ni kuraiyo na acio metane no ru no na thaici gutire mundu renda kumaja tondu ni akuhurwa kana nyitwo Usipidi wa Naivasha Samuel Waweru ni ekirete mukode kuhurwo kwa ripoti iria ciumanite na ciiko ici na kaugate uthuthuria wa guikia ngono aria maratabania ciiko ici ni urathie na mbere. No no tukihoe chifu wa itura riri ya kabati agerie uria ngihota guteithia ugiteri wongerereke itura riri ya kabati nigetha uicio nyihe to ni turigetwo ni ati atugwika andu ni arakaru kabati tigari cito ni ciruta wira uria wagireire oko ni ciraruta wira utuko ni cithi na mbere na kuruta wira utuko to riria ciathie toro kana ciacoka shuguri-ini ciao mikora yanjagia kuruta wira uguo ni tukwenda riria maraturora ni maturore utuko mugima na thigari ici ri nio cienja turori kiuria turoria na tuteithio kiuria gutucokerio turo ni thigari maiyete kana ni andu oko ni andu ri maraya kunyitwo ni kini uguo maratuingata gututuma nyumba ni undu wa kafyu Haduini ha Inoro TV kuma Naivasha kaunti ya Naikuru retwa ria kwa Festus Lango